ya Jahi, Mutamburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Hwaine mwega hwaine wa tariki 28 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023 wagitidia te mwiroreri wa Kameme TV ne ithaa ria Mutamburuko wa Mohoro niguo tukorwo tugikumenyithia uria bururi wa gitinda reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie Mutamburuko-ini wa Mohoro. Tulutawira ucio wothe kuga ati tuteanirie watho ucio wothe ri, it's just being dishonest. Mange tutiga turute witu nao marute wao ni wa kuhuyuka muthenya mugima na ithuĩ matutigire wira. Abunge ya Kenya Kwanza kwagira kieneritana ria ngwataniro ya Azimio ria kwenda watho wa kigino ria urekirirwo kirore ni president uteanirio makiugo uyu ni undu utangikinyanira. Thirikari kwiranira guthurima weru mutaratara wa ugai wa kigina kia mahuthiro ma arutwo niguo gutigirira mbeca ici ni irakinyira rugamireria mathukuru ihinda-ini riria riagiriire. Ena ndugu na tuiretu twa cukuru na kamwega ati ena ndugu na tuo kena nda ya mieri 6. Aikari ya wadi ya Githiga mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu kururungana na kuhinga ceceni ya borithi ya Githiga magiukirira maabitha borithi ni undu wa kumanyamaria handu ha kumagitira. Na ritana ria thayu na urumwe gatagati ka Kenya kuheo uritu hindi ya mambura ma gukungwira thigũkũ ya Eid al-Adha maria matabanirio ni arumiriri a dini ya Gĩithĩramu guothe bũrũri-inĩ. Macio no matemo ni tugukorwo tugikunengereria riboti icio na njira njithiranu kuma riu nginya riria turirikia Mutamburuko wa Mohoro na ngagikuria na gitio kiingi witikire tutwarane o wega. Rito riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tuli na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ya ciiko twambiririe Mutamburuko wa Mohoro. Abunge ya mwena wa thirikari ni manyororetie mukana wa atongoria a ngwataniro ya Azimio la Umoja makenda watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na 2024 uteanirio uri wothe na mithingi ya gukorwo ukinyiriria muingi wa bururi makiuga Azimio no ngumo ya kiuteti marageria kwiyethera na watho uyu kuona mweke uria mari naguo kwendekithia mogaruruku na kuheana mendekithia mao bunge-ini matio huthirire ari kana ndumiriri-ini ciao mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani wa Icũng'wa na muikariri giti wa kamiti ya kigina Kuria Kimani maugite kioneki kia Raila na aruna ake thiini wa Azimio na guthararia bururi undu uria mehitite ati matigwitikira hanike. Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kurutira thirikari mukana wa guthii igoti-inĩ kurugamia watho wa kigina wa mwaka uyu, atongoria mwena wa thirikari nĩ manyũrũrĩtie mukana uyu makiuga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkinyanĩra makĩria kuona watho uyu nĩwambĩrĩirie kũrutithio wĩra honge-inĩ itiganĩte. Koguo handũ ha moke bunge nĩguo maikie kura marege kĩrĩa matarenda matiarĩ kuo, they were not there. Na koguo gucoka turuta wira ucio wothe kuga ati tuteanirie watho ucio wothe ri, it's just being dishonest na
few and throw na maida ko destabilize bũrũri. Koguo mangĩtũtiga tũrute witũ nao marute wao nĩ wa kũhũyũka mũthenya mũgima na ithuĩ matũtigĩre wĩra ũrĩa twereire andũ a Kenya tũkũruta gũcokia economy harĩa yatigirwo yathũkio nĩ Raila ũcio na Uhuru wa Kenyatta. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Kamũkũnji, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga aragwetire thirikari ta gũkorwo ĩtegwĩciria mũingĩ wa bũrũri na njĩra njega, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bunge gĩkĩgĩna kũrĩa Kimani mateanĩirie makiuga Azimio nĩyo ĩtarĩ na ũmenyo wa gũkũria bũrũri. Ngwenda gũpromise andũ a Kenya kahinda gatarĩ kũraya maũndũ mikakati ĩrĩa twĩkĩrĩte andũ nĩ mekwanjia kuona maciaro. Twatũire twaragia ũhoro wa fertilizer, nĩwona mbembe iria ciĩ mĩgũnda rĩu na fertilizer ĩyo mĩeri ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ mbembe ici cigũkorwo ikĩũma ikĩthĩo andũ makĩrĩa, bei ya mũtu yanjie gũcoka thĩ o ũrĩa twameraga. Koguo maingĩ nĩ maũndũ ma kahinda. Azimio they just maratuĩka ũrĩa tũmoĩ, andũ a maheni, andũ a mislead the public, tondũ mararĩ part ya process ĩno yothe na nginya out of the 102 clauses iria ci thĩinĩ wa Finance Act ĩno iria marakararirie kana iria makararirie ciario igĩrĩ na icio ingĩ ciothe nĩ maikirie kura. Kũringana na ĩrĩa yarĩtana rĩa Odinga kũrĩ mũingĩ akĩmoria matikarehe magoti na mũbango wa gũthararia thirikari na bũrũri, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra ũhanĩke gũkũ morĩtie mũingĩ gwĩthemana na mĩario ta ĩno na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma thirikari. Gũthũkia economy kana gũsabotage economy ti gũthondeka bũrũri nĩ kũũthũkia, na andũ a Kenya ti akĩgu nĩ moĩ. Andũ a Kenya nĩ moĩ waga kũrĩha magoti ndũgakorwo ũrio atĩ Raila augire niwe mwene kĩũmbe mũndũ kĩũmbe ũkũrio igoti ũregete kũrĩha nĩkĩ na hathara nĩ kũrĩ we. Harĩ ndũmĩrĩri yake, Odinga ningĩ aroririe mũingĩ gwetha njĩra cia kũnyihia ũhũthĩri wa maguta ta gũthiĩ magũrũ nginya mawĩra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa atongoria aya maugĩte no ũkorwo na kĩguni kũrĩ bũrũri ũngĩkinyanĩra no makaũteanĩria ta gũkorwo ũtangĩhotekeka kuona Kenya aingĩ maikaraga kũraihu na mawĩra mao. Kũrĩ andũ njũĩ maikaraga Mohoro taũni mathiaga kũruta wĩra Naikuru, gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma magũrũ kuma Mohoro nginya Naikuru. Kũrĩ andũ maikaraga kũndũ ta Thĩka na magoka wĩra kwendia nguo Gĩkomba. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ angiuma Gĩkomba athiĩ nginya Thĩka magũrũ. Koguo matigecirie tondũ kũrĩa maikaraga mena luxury ya gũikara kuo na kwa wĩra, koguo no mawoko, matigecirie ũguo nĩguo Akenya arĩa angĩ mahana. Watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩ na icunjĩ 100 rĩigĩrĩ iria ciendekithĩtie mawatho ngũrani ma kũrehera bũrũri mũigana wa ciringi birioni 311 cia kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka ũyũ. Noguo mũrũgamo wa thirikari wa atĩ ndĩkũũteanĩria kuona kĩhĩri gĩa tabarĩra iria Akenya makoretwo magĩtira batara kĩgĩna gĩkĩ. Koguo hena magoti maingĩ mũno matuĩkĩte reduce thĩinĩ wa watho ũyũ. Koguo kuga atĩ ũteanĩrio wothe nĩ kuga atĩ ona maũndũ macio mothe mena benefit icio nyingĩ nĩ matuĩka magũteanĩrio. Koguo ũndũ ũcio ndũngĩhoteteka na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Na tũkwamba gũikara harĩ riboti ĩgiĩ ũteti ũcio, na nĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ahĩtĩte kũhũthĩra njĩra iria ciothe cingĩhotekeka nĩguo gũtindĩka thirikari na gũtigĩrĩra nĩ aruta wĩra wayo ũrĩa kũngĩhotekeka hatarĩ na kũhinyĩrĩria mũingĩ. No kũringithania na ũrĩa Raila akoretwo akĩhũra ũteti wa mũng'ethanĩro kuma rĩrĩa President William Ruto aingĩrire wathani, kũrĩ na ciũria cirambĩrĩria kwĩyumĩria cia kana Raila nĩ egũbatara gũcenjia ũrĩa akoretwo agĩthaka kandi ciake angĩkorwo no nginya thirikari ĩmũthikĩrĩrie. Wamechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi mũthenya wa ira ĩrarĩ ya kuonania atĩ mwaho wa Azimio nĩ werũhĩtio rĩngĩ mũng'ethanĩro waguo kũrĩ thirikari, na nĩ gũkũ Raila aranĩrĩire o rĩngĩ atĩ mĩrũrũngano ya gũcokereria nĩguo gũtindĩka thirikari ĩroreke ĩrĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa kũringana na Azimio ũrĩ na magoti marahinyĩrĩria Akenya. We must tell Ruto in no uncertain terms that he has stolen enough for the owners to notice.
Mũcemanio wa ira wa Kamukunji ũrakinyirie maita matanyihiire matatu marĩa Azimio yacemanĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ na kwanĩrĩra mĩrũrũngano kuma President William Ruto matamu ma wathani na gwĩcokera gwa kaũndũ gaka gũtigĩte athomi a maũndũ ma kĩũteti magĩciria atĩ ũrĩa Raila arabanga ndama ciake akĩng'ethanĩra na wathani wa Ruto nĩ arahithũria kandi ciake mũno, ũndũ atĩ ona thirikari ndĩrakorwo na ihinda iritũ ĩgĩtharũrania gĩũthi gĩake. Azimio they just maratuika uria tumoy andu amaheni andu a mislead the public tondu marari part ya process ino yothe. Thirikari ya President Ruto ni menyete Raila Odinga kiria arenda no tuikare thi maundu maria arenda tumuhingirie niguo twikete kuguo ona guthie bara ndathie bara ni kwenda andu mangitutiga turute witu nao marute wao ni wa kuhuyuka muthenya mugima na ithuĩ matutigire wira. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa Raila aranĩrĩire muthenya wa ira nĩ kũria Kenya mang'athĩrie kũrĩha magoti. Rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ Raila aroria Kenya kũng'athĩria motungata kana kambuni citiganĩte hĩndĩ ya wathani wa Ruto. Na ona thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 Raila nĩ ahũthĩrire gacĩra gaka arĩ njĩra ya kũng'ethera thirikari na kana nĩ gakũgĩa na umithio o wothe nĩ kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria. Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel. Maũndũ macio nĩ maritũ mũno kũhingia, ona thĩna mũnene mũno waguo ti atĩ matingĩkĩka no mekĩke, no kĩũria kĩnene nĩ atĩ mũtuĩri twĩke maũndũ maya rĩ we ũkire na ngari ta 40 ciarĩte raini waga kũrĩha magoti ndũgakorwo ũrio atĩ Raila augire niwe mwene kĩũmbe mwe mũndũ kĩũmbe ũkũrio. Mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa Azimio yanjĩrĩirie na hinya mũingĩ ũrĩa waumanĩte na ithabu rĩnene rĩa ambunge ayo, Raila aronekana gũthiĩ agĩteaga hinya ũyũ makĩria thutha wa thogothogo iria cigũmĩire kĩama kĩa Jubilee na gũcũngĩrĩria aingĩ a ambunge arĩa mathurirwo na Jubilee gwĩkuruhania na thirikari, na ona ambunge a ciama ingĩ na arĩa mathurirwo marĩ andũ kĩũmbe makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari, na rĩu ambunge arĩa matigarĩte Azimio makahatĩrĩrio nĩ a Kenya Kwanza ndereti-inĩ ciothe. Handũ ha moke bunge nĩguo maikie kura marege kĩrĩa matarenda matiarĩ kuo they were not there. Tiri change angĩhota gwĩka akĩhũthĩra bunge tondũ ndarĩ na numbers. Wakerĩ nĩ atĩ andũ aya nĩ magĩte kũmũigua. Mothe kenda wa ikũmi nĩ kĩũria gĩa kana Raila nĩ thirikari arang'ethanĩra nayo kana nĩ karataga mwaka wa 2027 ararĩra. Kĩrĩa kĩngĩtũma tũmenye Raila Odinga ũrĩa arenda wega rĩ bipartisan talks ici tondũ nĩ irĩgĩthira itigũtũra ciaragio rĩ na kĩhumo gĩacio no tũkuona rĩ after that harĩa marĩkinya na maiguane rĩ hau niho tũkũhota gũtell kana Raila Odinga maũndũ maya areka rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ ndamararĩra ya 2027 kana rĩngĩ nĩ ũndũ talks nĩ ciagĩthira na ũrĩa wothe arendaga rĩngĩ nĩ akĩiganĩra na akiuge tondũ ndaiganĩra rĩngĩ niĩ nĩ gũgĩka ngwĩka atĩ ngũgĩthiĩ kũhurũka. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire gũthũrima mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo nĩguo gũtigĩrĩra mbeca ici nĩ irakinyĩra arũgamĩrĩri a mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia thekondarĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte thukuru iria mũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mbeca ici cia mahũthĩro tamu ya mbere, gĩcunjĩ kĩa 30 na gĩcunjĩ kĩa 20% thĩinĩ wa tamu ya kerĩ na ya gatatũ mũtaratara-inĩ ũcio. Kia arutani anene a thukuru cia secondary kiria kirathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Arutani aya makĩarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia sekta ya gĩthomo na makinya marĩa thirikari ĩbatiĩ gũtacũkia nĩguo gũkinyanĩria kĩhoto kĩa arutwo othe kwamũkĩra gĩthomo. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩingĩra thikũ ya gatatũ mũthenya wa rũciũ. Thirikari nĩtanyĩtwo kũheana mwerekera ũkoniĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, kũrũmĩrĩra mateta ma ica ikuhĩ ma gũcerithĩrio kwa mbeca ici hamwe na mũigana wacio gũkorwo ũgĩkundera o mwaka. Sasa mwaka jana last financial year serikali ilibaki na karibu shilingi 5,000 kwa kila mtoto
Mwaka huu vile vile wamebaki na karibu shilingi 5,000 hatujapata. Ndio tunauliza hizi 9,000 tutapata lini, kwa sababu zinafanya shule kuwa na malimbukizi ya madeni. To be very honest, we are facing a lot of challenges, and we really wish that probably the government even reviews the amount that parents are supposed to pay. Arutani aya marenda thirikari guthurima weru mbeca iria thirikari ikoretwo ikigaya ni undu wa mahuthiro ma arutwo, makiuga garama ya muturire ni yabatirite, undu uria wabatiritie garama ya mahuthiro ma o muthenya ma arutwo. Kawaida ikiwa bei ya bidhaa itapanda, basi pia kwa vile tuko in the same market, sekta ya elimu itasikia uchungu. Na ndio kwa maana tunasema tuanze kujimudu, tuwe tayari, both government and parents. Kwa vile ikipanda, wazazi watahitajika kuja nao waongeze mgao wao wa pesa. I don't know whether we shall be able to sustain, especially those of us in boarding schools. Honestly speaking, prices of commodities, foodstuffs, maize, industrial products like sugar and the like, they're just too costly. Hamwe na mangĩ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ meharĩria ma thukuru cia senior secondary nĩguo gũteithĩrĩria o thukuru gũkũrana ũhoti wayo kwandandũra mathomo na nĩ mwerekera ũrĩkũ o thukuru ĩbatiĩ kuoya. Lazima tuanze kufanya mipango ya kujitayarisha, kwa kuhakikisha ya kuwa shule zetu ziko tayari kuchukua zile pathways ambazo ziko kwenye senior secondary. Kwa vile unajua kuna pathways 3. Sasa ni lazima tuanze kuangalia na kila mwalimu mkuu ajiangalie na shule yake, je, ni pathway gani ambayo itakuwa rahisi kwao kuweza kutosheleza. Nafikiria wakati tutakuwa na vikao na wale madirectors wetu wa education kutoka Ministry of Education, wataweza kutupatia mwelekeo vile tunaweza fanya vile. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Wadurwa. Ngatho muno Ngina wa Wadurwa ni undu wa riboti ĩrĩa yatukinyithirie ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũracokereria tũrĩ na riboti ingĩ hamwe na riboti ĩno. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki, kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kila unapocheza Tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000. Nikishinda 500k na Tatua, nitafungua duka ya spare shop, which itanisaidia kujikimu kimaisha, na hivyo tu ndo ndajitoa kwa dimanga, hivyo ndo ndajitoa kwa mawe. Itanisaidia sana kuboost biashara yangu, nitapanua biashara yangu na hata nifungue ingine. Nikipewa bike ingine, nitapatia tu mseni mchore FDs. Hiyo senkiko inaniletea maziwa hata kama ni soine daily. Kwa mwaka hiyo ni maziwa mrefu, hiyo ni dopoa. Nikibahatika nipate fryer, mimi natumia gas. Kutumia gas ni mostly slow. Nikitumia hiyo fryer ya stima itanisaidia sana customer kuwa serve haraka. This message has been approved by the BCLB.
Na gage kunyita ugeni thiini wa gicunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa Mutamburuko wa Mohoro. Kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki kuma gĩtaro kĩa Rift Valley nĩkĩendekithĩtie thirikari ĩgacĩrithie mĩtaratara ya gũthingatithia thayũ ũrũmwe na ũiguano wa mũingĩ gĩtaro-inĩ gĩa Kerio Valley hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa athikabu aya na anyiti itemi ngũrani nĩ monanio ma kĩndũire oro mwaka kwambĩkwo gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na mathukuru kũhingũrwo mwena ũcio. Kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wĩkuruhanĩtie na mĩhang'o ya gwetha thayũ na ũiguano wa gũtũũra gĩtaro-inĩ gĩa Kerio Valley kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa aici a mahiũ kwa ihinda iraya. Kĩaria thutha wa kĩgomano na anyiti itemi gĩtaro-inĩ kĩu, athikabu a diocese ciothe kenda irĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie mĩhang'o ya gũcokia thayũ na ĩkuruhanie mũingĩ wa mwena ũcio nĩguo kũhukia ciĩko cia ũici wa mahiũ ũndũ ũmwe na wĩkinaĩ. Engage community, religious, political and other opinion leaders as mediators with the goodwill of both national and county governments. These will help foster trust and create conducive environment for dialogue. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ athikabu John Bida na Henry Juma thutha wa gĩikaro kĩu, hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ kũgĩana magongona ma gũkuruhania iruka ciothe cia andũ arĩa maikaraga Kerio Valley, kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio ũndũ ũmwe na waki wa macukuru marĩa makũrehe hamwe ciana kuma ndũrĩrĩ itiganĩte ithomage hamwe. This includes investing in conflict resolution mechanisms, promoting dialogue between communities, disarmament initiatives, addressing historical grievances, and fostering inclusive governance. To hold annual North Rift Peace Initiative conferences on rotational basis. Agithoma ndũmĩrĩri ya magavana othe a gĩtarũ kĩa Rift Valley, gavana wa Nandi Stephen Sang augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhĩtana na arĩa othe magunĩkaga na ngũĩ iria ikoragwo mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ gavana wa Turkana Jeremiah Lomurukai. It can no longer be business as usual to continue shedding innocent blood while leaders who are benefiting, while some business operatives who are benefiting from that kind of a business along the Kerio Valley continue to live in peace, and the government continues to witness this. We need to be sincere enough so that we identify people who are causing or fueling this conflict. Whether they are well placed, whether they are in the deep states, whether they are where, they must be identified and raised and even publicly mentioned. Kĩgomano gĩkĩ gĩkũrehete hamwe atongoria a gũthurwo, rũhonge rwa wathani wa matũra, ikundi itarĩ cia gĩthirikari na andũ kĩũmbe nĩguo gwetha njĩra cia kũrehe thayũ wa gũtũra na kũnina ũici wa mahiũ, na gĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kuga thirikari nĩ gwaka kambĩ cia borithi na cia mbirarũ mwena wa Kerio Valley, ũndũ ũmwe na macukuru ma kũrehe hamwe ciana kuma ndũrĩrĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na rĩu tũmũrĩke riboti haha ya kĩeha. Ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 2 na mĩaka 10 kuma itũũra-inĩ rĩa Saina taũni-inĩ ya Kajiado nĩ ikuĩte thutha wa gũcinĩrwo nyũmba nĩ nyina mũmaciari, gũkĩrĩkana aratabanirie ngero ĩno thutha wa kũmenya mũthuri wake nĩ ahikĩtie mũtumia wa kerĩ. Kũrerĩkana mũtumia ũcio arahingĩirie ciana ici nyũmba-inĩ ĩno mbere ya kũhingũrĩra mũtũngi wa gas na gũcoka kũmĩakia, kũrĩa ciana icio ciraheire ũndũ itangĩrakũrĩkanire. Ona gũtuĩka arĩa mariganĩtie matinahota kũhonia mwaki ũyũ kana kũhoria mwaki ũyũ, nĩ marahotire gũthara mũtumia ũyũ arĩ na nguraro cia mahĩa ma gĩcunjĩ kĩa 50%. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Gathoni wa Ng'ang'a. Maya nĩ matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩcinirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ nyina wa ciana igĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Saina kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ mũtumia ũcio aracinĩire ciana ciake nyũmba-inĩ ĩno cia ũkũrũ wa mĩaka 2 na mĩaka 10, ũndũ ũrĩa citangĩrakũrĩkanire. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana.
Kurerikana nyina wa ciana ici aratabanirie ngero ĩno thutha wa kũihũrĩrĩrwo nĩ marakara ma kũmenya atĩ mũthuri wake nĩ ahikĩtie mũtumia wa kerĩ. Sasa kitu alikuwa anatushangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine, amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokeleze. Maihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako andũ arĩa marigainie nyũmba maugĩte mũtumia ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arambire kũhingĩra ciana ici nyũmba-inĩ ya toro mbere ya kũhingũrĩra mũtũngi wa gasi na gwakia mwaki ũrĩa ũrarĩrĩmbũkire kũndũ ciana irakayaga nĩ ruo ikĩenda gũtharwo kuma mwaki-inĩ ũcio. Nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia Mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja unisaidie, Mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Na saa hiyo nilikuwa tu peke yangu hapa. Nyina wa ciana ici nĩ aracokire kũingĩra nyũmba-inĩ ĩno nĩguo onake erute muoyo, ĩndĩ arĩa marigainie nĩ marahotire kũmũhonokia ena nguraro cia gĩcunjĩ kĩa 50%. Mama na baba walikuwa nagombana, sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi Kajiado ya gatagatĩ Daudi Loronyokwe nĩaugĩte mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ twarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kajiado, gũkũ nyina agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ o ũyũ kũrĩa etereirwo ahonie nguraro nĩguo akinywo igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ riboti ĩna kĩeha kĩingĩ na no wega andũ gũgĩkorwo makĩaranĩria nĩguo mamwe ma maũndũ ta macio matigakĩonekane. Reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia gwatinda gĩcanjama kĩnene ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũmwe aingĩrire borithi-inĩ kana borithi na gũcoka kũhamba cuma ya mũtambo wa ũkinyanĩria ya mita 100 ĩrĩa ĩrĩ ceceni-inĩ ĩno. Kũrerĩkana atĩ mũndũrũme ũyũ agũthiĩte ceceni-inĩ ĩno ya borithi gũteta nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamũgũmĩire marĩa maumanĩte na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na thutha wa kuona ndarateithio atua itua rĩa kũhamba cuma ĩno nĩguo erute muoyo. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra. Kwa ihinda rĩa mathaa 8 borithi hamwe na mũingĩ wa Nyahururu ũgomanire ceceni-inĩ ĩno thutha wa gũtũngwo nĩ kĩũndũ matakwĩrĩgĩrĩire na kũrĩa mũndũrũme ũmwe ahaimbire cuma ya mũtambo wa satellite ya mita makĩria ya 100 igũrũ. Borithi hamwe na ikari o mũndũ akĩgeria kũmwarĩria na kũhorohia ngoro ya mũndũrũme ũyũ nĩguo magerie gũthara muoyo wake makĩenda ahũrũrũke na thayũ. Mũndũrũme ũyũ wa kũiguĩkaga agĩkaya ng'aragu hamwe na mathĩna mangĩ marĩa mamũgũmĩire mũtũrĩre-inĩ wake na marĩa augĩte nĩmo mamũtindĩkĩrĩirie ende kwĩruta muoyo na njĩra ĩno ya ruo. Twarĩkanĩire no ũtikĩrĩ kwa gĩthiĩ na mbere. Rĩu mũndũ wa maitũ mũthuri ũrĩa nĩ arona mweri ũmwe wĩkinya bũrũri nĩ wathira, koguo ena ũma wake. Ũtuogire nĩ ũkũgũa ndũrĩ wagũa, ndũtige gũtũcokia thĩna-inĩ. Haya, mũndũrũme ũyũ yarĩ igũrũ rĩ, ũrĩa yarĩ igũrũ ũcio arenda mũtu ũgwe na maguta, nginya maguta matimaragwa. Aikari arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ matarĩirie ũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre nĩguo ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ kwĩhĩrwo nĩ ũingĩ wa meciria nginyagia gũkinya handũ ha gũtacũkia ikinya ta rĩrĩ rĩa magigi. Thĩna wake nĩ mũtu, mũtu ũgwe, mũtu wagwa basi onake nĩ akũgwa hau, nĩ kũharũrũka koguo indo ciothe iharũrũ. Rĩu ona nguĩte mũndũ mũkuma rũcinĩ nguĩte 100 na atĩ nĩmo maica rĩu 100 ndingĩrwa mũtu gwakwa nyũmba niĩ ciana ciakwa irĩ ngira
We ona cai nyuite. Ona cai nyuite. Aikari maugite kwaga mweneni wa kuhingio gwa ciiraniro cia thirikari ya president cia kuhuthiria andu ngarama ya muturire niguo ndu uria uramarera kana kuhinyiriria Akenya a kirathi kia thi na njira nene. Riu tigane Ngai ututeithĩtie tukona waru turaria na guku ri no urabondi kuria mutu guku mutu tuikite ni kindu special ndacabaci 1960 yeah. Muthia mathaini ma hwaini mundurume uyu ni ahotire kwaririo na kuiguithio ni aguteithio na kuria ahururukire o kahora undu uyu gitiga andu mamakite na njira nene. Handu-ini ya Kameme TV kuma ceceni-ini ya borithi ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Uo niguo maundu magitinda mahana kuria ceceni-ini ya borithi mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Tukwamba guikirio ro hanini na tuli na riboti ingi iria tuguthagathageire ndugathie kuraya. Naritana ria thayu na urumwe gatagati ka Kenya kuheo ritu hindi ya mambura ma gukungwira thiguku ya Eid al-Adha maria matabanirio ni arumiriri a dini ya Gĩithĩramu guothe bururi-ini. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank muthi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spots. Microfinance Bank. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Watu magabi kisho yimbe isibeli tunisana wafikisana sizobona kulwa kujalo safike sathi kuyozalwa imbu enkulu kwahlangana mehlo kanganga baza ukuthi impela yafika inkosi yobanamandla. Ngatho muno ni undu wa gwitikira guikara mutambo-ini. Turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Muingi wa dini ya Githiga gicigo-ini kia
Obunge gya Githunguri kaunti-ini ya Kiambu marokire gutabania mururungano makimenereria maabitha a borithi a mwena uyu kumana na uhaguku wa ugitiri. Kuringana na aikari aya, ekinaĩ maikio ngono macokaga kurekererio hatari na gukinyio igoti-ini. Ndeto iria marauga irathie na mbere na kuhotomia ugitiri gicigo-ini giki. Na riboti ino tuharĩirio ni mwandĩki witũ wa Mbui wa Njuguna. Stesheni ĩno ya borithi mwena wa Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũingĩ ũkũiyũirwo nĩ marakara ũrokire gũtabanĩria mũrũrũngano makĩenda stesheni ĩno kũgĩe na mogarũrũku ma naihenya. Kũringana na aikari matikoretwo na ũgitĩri wa kũigana, kuona ekinaĩ makoretwo makĩmahithũkĩra mahinda kwa mahinda, ona thengia wa stesheni ĩno ya borithi gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ nao. Kuleta hapa ambaye anadhulumu watoto wetu, ambaye anatumia watoto wetu vibaya, ambaye anawafanya watoto wetu kwenda shule. Tunataka huyu mtu ashikwe saa. Kwa huko ikala thini wa Gĩthĩga na ithuĩ ndigai twaiga nĩ brother citũ nĩ arataitũ no matagwo no kago gutuma thayo magwo no gutugitira. Morotete maabitha session-inĩ ĩno na kuga ekinaĩ marĩkia gũikio ngono matikinyagio igoti-inĩ, kuona marekagĩrĩrio na njĩra ĩna kĩriga kũrĩa macokaga kunyamaria mũingĩ. Wale ambao wanauzaga bar hapa Gĩthĩga wakishikwa na pombe halamu ama pombe wakiuza wakati haufai, hiyo pombe kama inashikwa kama exhibit, lakini ikishikwa pia hawapeleki kotini na hiyo pombe hawarudishiwi, ya kwamba imekuwa pale, imekuwa biashara. Hamwe noguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gathoni wa Mũcomba ahinyĩrĩirie gũtabanio kwa ũthuthuria kũrĩ abitha ũmwe ũrerĩkana kũhahama na kũhira ihu mũrutwo wa thukuru wa secondary. Ena ndũgũ na tũirĩtu twa cukuru na kamwega atĩ ena ndũgũ na tuo kena nda ya mĩeri 6 na kairĩtu nĩ karutĩte wĩira gakoiga ndani ya OCS. Akerĩhe na kairĩtu kangĩ nako karoiga nĩ gatũmĩirwo message cia gũthiritanwo gakĩhoywo ndũgũ nĩ OCS na karega tondũ nĩ karegete gakanjia gũthiritanwo ndũgũ OCS no ngũrathe na message cia kairĩtu kau nĩ tũratwaria gwĩ komanda na ciĩho na nĩ ndĩ cionete na maitho maya makwa. Ona gũkĩrĩ ũguo mũnini wa kamanda gĩcigo-inĩ gĩkĩ eranĩire ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na wewe sema tu sababu unaleta ulimwengu, kila kitu lazima uangalie. Wewe sema mheshimiwa alikosea, alafu tu useme namna hiyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Mũingĩ wa itũra rĩa Tharua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro nĩ ũkaire thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS gũthamia mĩrũthi ĩrathiũrũrũka itũra-inĩ rĩrĩ na kũhithũkĩra mahiũ mao. Ũũ nĩ thutha wa mĩrũthi ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Olpajeta kũhithũkĩra mũciĩ ũmwe na kũraga ng'ombe 3 ũtukũ wa ira. Millicent Warigia no hatharara tara thutha wa ng'ombe ciake 3 kũhithũkĩrwo na kũragwo nĩ mĩrũthi ĩno ĩrĩa gũtuĩkĩte nĩ ĩrĩ na rĩu atigĩtwo atarĩ mahiũ marĩa arehokete. Mĩrũthi ĩno gũtuĩkĩte ĩrariũnga gũkũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra mahiũ mahinda kwa mahinda, kuona rũgiri rũrĩa rũhakanĩtie mĩgũnda ya mũingĩ na rũnyanjara rũrũ rwa Olpejeta rũtirĩ na thitima na rĩu mũingĩ gũkũ ũraikara na hahũ. Na hĩndĩ ĩngĩ twarĩ o gũkũ mbũri irĩtwo na maripotero matigana kũrĩha. Nyamũ nĩ iracokire o rĩngĩ gũkũ, mĩrũthi na ĩroga ng'ombe 3, ndume 2 na ng'ombe ya gũkama na ĩrarĩ na ihu. Ilikuwa imeanza na shui, mara inakula mbuzi, imekula mara mingi na bayo fisi karudi tena, sasa ikawa sasa ni simba. Aikari aya maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere nyamũ cia gĩthaka kũgera ngero ta ĩno, kuona harĩ ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru mĩrũthi ngarĩ oro hamwe na hiti ikoretwo ikĩmatwara hathara nene ya mahiũ na gũtirĩ marĩhi mamũkĩraga kuma kũrĩ thirikari kũrũgamĩrĩra hathara ĩno. Ngacakaga mũno nyita mũtumia wa ndigwa na ciana ciakwa tondũ ũteithio witũ umaga na haha harĩ ng'ombe ici na mbũri, na indo icio nĩ ciarĩo nĩ hiti cia gĩthaka ciatũninĩra
twatigwo tutarĩ na njĩra. Wĩcirie ĩgateithia arĩmi anini kana ona arĩmi anene. Ndũgũthiĩ mũndũ ũngĩenda kĩndũ gĩake gĩtuĩke ona gĩkĩnene gĩthũke. Wako hapo ndani wajaenda. Kwa hivyo usiku ya leo wanasarudi hata. Sababu mara mingi tunatoa wanarudi masaa ingine tena masaa usiku. Nĩ morotete rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS nĩ gwĩkururia gwĩtĩka mbu yao, makiuga ona maobitha aya moka matirĩ mararehe kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna wao, na rĩu matigĩtwo magĩethera mahiũ mao gwa kũrara kũraya na mĩciĩ yao. Andũ a KWS nĩ mokire mauga no mateithie na matawa, na rĩu matawa rĩ harĩ hiti-rĩ, ndĩngĩkua nĩ ng'aragu ĩkĩonaga harĩa ĩrahũnĩire, no nginya ĩhinge maitho na ĩgĩre ĩngĩ. Ũguo no tũhoe mecirie ũndũ ũngĩtiga matawa macio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu nĩ manyitanĩire mahoya-inĩ ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha ũmũthĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa ngũriũrio, Aithĩramu nĩ mekuonekanaga icigo ngũrani cia bũrũri merekeire mĩthigiti-inĩ nĩguo kũnyitanĩra mahoya-inĩ ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratũmenyithia nĩ atĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo mambura maya makũnyitĩte thing'a, kuona nĩkuo gũkoragwo na arũmĩrĩri aingĩ a ndini ĩno ya Gĩithĩramu. Kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene, arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu nĩ mambĩrĩirie gwĩkinyia mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha. Hĩndĩ ya mambura maya atongoria a ndini ĩno nĩ maikire ihoya rĩa kũrũmbũiya andũ arĩa matehotete na mũno makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kuambatĩra. Leo ndio siku ya kuwakumbuka maskini. Utaona malengo makubwa tumeambiwa tuchinje kwenye siku hii. Saidie maskini, mafukara, wasiojiweza, watembelee wagonjwa, watembelee maiti walioko makaburini, waombee dua. Kaunti-inĩ ya Isiolo ahunjia na atongoria nĩ mathingatire thayũ makĩria mũhaka-inĩ wa Isiolo na Garissa kũrĩa haro cia kĩndũrĩrĩ cicũngĩrĩirie ikuũ, aikari makiorota ateti nĩ kũgayũkania mũingĩ na kwaga ũrũmwe. Leo tumefurahi sana, tumeungana na jamii zetu zote ambao wako Isiolo. Leo tunataka tuombe ya kwamba Isiolo iwe na amani, hii mambo ya fujo ambayo tunavamia ikome. However much we deploy the security personnel in this county, kama hakuna hiyo political goodwill between the leaders, the neighboring leaders and this county, hakuna mahali tunaweza fika in terms of kukuwa na usalama. Ihinda ĩno rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ahunjia a Gĩithĩramu Imam Sheikh Ibrahim Kabale nĩ agĩire kĩene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, akĩhinyĩrĩria bata wa gũthingatithia thayũ wa bũrũri. Hii serikali bado changa, tunataka serikali hii ijengeke. Kwa hivyo hii masala sisi hatujui sana, sisi tunajua tu kwa mbali, hatujui sana ni nini hasa. Kwa hivyo tunaomba watu wasibite mabaka, wasiharibu mali ya watu, wasibite tu mabaka. Kaunti-inĩ ya Migori ahunjia na atongoria nĩ makũmithirie bunge ya gĩbũrũri-inĩ kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa moigĩte nĩ ũkũritũhia ngarama ya mũtũrĩre. Shida sasa watu nataka kufikiria tu wewe, tutafute tu namna kuishi, tuliwe mahindi na muhogo, tuishi hapa reserve, lakini mambo wanasiasa waachane naye. Hawa ni mashaitani na wanalana na hakuna mtu yote atakuaminika. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũnini wa gavana John Bororot nĩ orĩtie ahunjia kũnyita itemi harĩ kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia iria cithiĩte na mbere na kũnyamaria mbeũ njĩthĩ. Alcohol and drug is something that can do harm to our youth, and some of them may be very difficult to reverse. Mambura otamaya nĩ mahanĩkire kaunti-inĩ ya Meru gũkũ wakiri Suleiman Kiogora akĩũria Akenya mathingatithie thayũ ona thengia wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Kama hapa Meru tunakaa za cosmopolitan area, tuko na Waislamu, tuko na Wakristo. Kwanza Wakristo ndio wengi hapa, so tunasherehekea nao, ili pia maanake ile dini ni kitu ambayo inafaa ilete watu pamoja. Mahoya ma Eid al-Adha mahanĩkaga arĩ kĩririkano kĩa wathĩki wa mũnabii Ibrahim kũrĩ Allah na gwĩtĩkĩra kũruta mũrũwe Ishmael ta igongona, na nĩ wathĩki wake Allah akĩmũnengereria mbũri ya igongona. Na kũrĩ Aithĩramu Eid al-Adha nĩ kuuga mambura ma igongona. Ribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.
Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ tũmũrĩke riboti ĩngĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ nĩ mareganĩte na mũbango wa rũhonge rwa NTSA wa gwĩkithia matereba othe a ngari cia ũkui wa mũingĩ igeranio werũ. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana kwaga ũhoti wa kũnyihia mĩtino barabara-inĩ. Kũringana nao ĩno tio njĩra ĩrĩa ĩngĩnyihia mĩtino, rĩu njĩra ĩngĩ ĩkĩgwetwo gũkorwo arĩ njagĩrĩru makĩria kwa mũhiano kweheria ngari iria citagĩrĩire gũkorwo cirĩ barabara-inĩ. Mũbango wa rũhonge rwa kũramata ũkui barabara-inĩ rwa NTSA ũrĩa ũrakuruhania gwĩkithia matereba othe a ngari cia ũkui wa mũingĩ igeranio werũ, rĩu nĩ ũtũngĩtie ũregani. Anyitĩmi matiganĩte makĩgweta ũndũ ũyũ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ya 4NT Wilfred Kimotho, NTSA ĩbatiĩ kwamba gwĩkĩrĩra njĩra ingĩ cia kũnyihia mĩtino, kwa mũhiano kũrora ũkinyanĩru wa ngari iria irakua athii mbere ya kwambĩrĩria gũkinyanĩra na matereba igeranio-inĩ. Ile deficiency ya madereva yetu sio kuendesha kwa steering. Ile curriculum wangetengeneza ni watengeneza curriculum ambayo itahusisha defensive driving, mambo ya kuhudumia abiria wakati ajali imetokea. Watachukua hiyo 1050 wapeleke watu ati ni kwa mashule, mtu mwingine apewe rifaro, lakini at the end of the day hakuna kitu watakuwa wamefanya. Ningĩ ũnyitanĩri wa rũhonge rwa ũkui na maabitha ũgitĩri barabara-inĩ no ũgwetetwo ta ũndũ ũngĩhũthĩka harĩ gũkinyanĩria ũkui ũtarĩ na ũitangĩki wa thakame. Kemee mambo ya drug abuse, mambo ya pombe, mambo ya excess na mechanical. Sio ndio deficiency ya driver. Lakini sio ati kwa steering yafanyiwe retest. Anafanyiwa retest na ako na ujuzi ya kutosha. Mzee unakuta ameendesha miaka kutoka miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo hata hiyo curriculum wanasema wako na curriculum, hiyo ni curriculum ambayo iko na lot of deficiencies, na hata wataifanya na tutakubali wafanye kwa sababu watatumia kivua ifanye. Mwena-inĩ wake Stephen Muli kuma SACCO ya ũkui wa matatũ ya Central Rift nĩ agwetete ikundi cia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo ikinyamaria athii igĩtua aruti a wĩra SACCO-inĩ itiganĩte, rũhonge cia ũgitĩri ikĩũrio gũikara irĩ maitho. Tuko tayari kusaidiana na county yetu enforcement, na musiseme hamuna mafuta. Kila SACCO tunataka kila SACCO ikuwe na uniform, sababu hatutaki hao watu wanaitwa konde kushinda wakitusumbua. Na tunataka polisi na county ichukue hiyo jukumu ya kushika mtu anaitwa konde. OCPD, jaribu tusaidiane mambo ya insecurity, kuna hijacking. Tuone vile tutasaidia watu wa matatu upande wa Nakuru, tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Ona kuri ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene matatũ Albert Karakacha nĩ orĩtie matereba gwathĩkĩra watho wa NTSA nĩguo kuona kana maũndũ nĩ magũcenjia barabara-inĩ. Tuone vile tutafanya mambo ya road safety, tuweza kusaidiana, tuone kuwa tunasaidia madereva wetu, tunasaidia makondakta na pia tusaidia wenye magari. Kũringana na watho ũyũ mwerũ wa NTSA, matereba othe a ngari cia matatũ, taxi na ngari cia mĩrigo, ũndũ ũmwe na ngari cia mathukuru marabatara gũikarĩra kĩgeranio werũ, matanerũhĩrio marũa mao ma ũtwarithia wa ngari. Kũhĩtũkĩra kũingĩra mũtambo-inĩ wa eCitizen na kũrĩha ciringi 1,050. Handũ-inĩ ya Kameme TV, ndĩtwĩra kwa nĩ Bataru wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Bataru wa Mwangi nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa ikereka rĩrĩ. Nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo nĩguo tũmenye naguo ũrĩa maũndũ maikarĩte kũu. Ndũgathengie mũtambo. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria tongoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori ni maragwitira a Power Packed Kesha na kirugorio kia Bishop Jane Kingori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1 cia utuku. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the Band, Karago wa Muraya, Shiruan, Shege wa Wiri na aini age aingi. Presiding minister ni Reverend Ben wa JCM. Ni kesha nene kanitha-ini wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria tongoragio ni Bishop Jane Kingori haria Donholm Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambee Sacco. Igongona riri ni rigagukinyira 1 kwa 1 kuhitukira tabarira ya Kigoco live thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 cia utuku. Uhoro makiria hura 0790 552 300 ni ugoka na murata. Leu tuigira iharo-ine tumenye uria maundu mahana mwena ucio. Mehariria ma muthia no marathie na mbere ya ikereka ria keri ria mahenya ma Nairobi City Marathon maria matanyitwo gugatabanio muthi wa kiumia barabara-ini ya Nairobi Expressway na kurikirira kiharo-ini kia Nyayo Stadium. Ahariria a mahenya maya Athletics Kenya maratanya makiria ma ateng'eri 6,000 kuma guku bururi-ini ũndũmwe na kuma nja wa Kenya ikiro-ini 4 cia kilomita 42, 21 na kilomita 10 ũndũmwe na kilomita 6 nimo magateng'erwo. This morning is to assure the public that the course is ready and the events are still the same, 4 events. The main event is going to be the marathon, and then there's the half marathon, the 10K, and the fun run, which is 6 kilometers. We had explained earlier that the 6 kilometers is unique. Most of the marathons, which are organized over the world, they have other events and they put a 5K, but with us, we are a little bit different. By the turnout, the interest from both local and international runners, I think it's going to be really a big marathon to the extent that it will be the same level of the major city marathons that are taking place all over the world. We have quite a number of athletes that have already confirmed their participation from different parts of the world, especially from Ethiopia, Tanzania. Timu ya Kenya iria iranyitire itemi thiini wa mathako ma Olympics ma andu aria mari wathe mwena wa Berlin ni cokereirie guku bururi-ini umuthi na kuria magire na kamweke ga gucemania na munini wa President Rigathi Gachagua hamwe na mutumia wake Dorcas Rigathi. Timu ino ne etugirwo na kimanjika gia ciringi milioni 10.2 thutha wao gwika wega mbitĩka-inĩ ici kuria matheire ngoga 25 na kuria na hari icio 15 ni cia dhahabu. Akeria thiini wa mucemanio uyu munini wa President augite ati thirikari ni ikireire gutuga athaki aria mekite wega makiria nja wa bururi niguo gukuria mathako guku bururi-ini. Oho ni ongereire ati ni ekunyitanira na ministry ya mathako gutigirira ati andu aria mari na mawathe ni mararũmbũiyo sekta-ini ya mathako. You have shown that away from the track events in which Kenya is king, we are also leading in the world of redefining Olympics for the people who are able differently. The government has also appreciated you for what you have done. All those individuals who got a gold medal, the government of the Republic of Kenya will give you 750,000 shillings. We'll talk with the CS when he comes back and the PS so that in the funds that we have allocated to the ministry to create a significant portion for these special people so that we facilitate them and we enable them to excel and to actualize their talents and their abilities. From now on, let me tell you, we are going to those wards. We are going to bring those special people to that special Olympic, even within Kenya. Thutha wa
hiukia kana kuiyukia ngoga yao ya 20 ya ligi nene ya bũrũri. Kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ mathiĩte na mbere na gũtugwo ũndũ ũmwe na gũkũngũĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aigithia nene ya kĩrabu gĩkĩ kambuni ya Kameme ya Sport Pesa nĩ tugire kĩrabu gĩkĩ na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3.6 arĩ ta njĩra ya gũtũgĩria nyanake icio ũndũ ũmwe na makocha ao. Oho mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Ronald Karauli nĩ eranĩire atĩ nĩ akarũgamĩrĩra tigiti wa ndege wa timu ĩno hĩndĩ ĩrĩa magathiĩ gũthaka ngucanio cia CAF kĩmera gĩũkĩte. We truly thank you. It's our promise as playing unit that we will always try our best to fly flag high as possible, be it in local or international football. Really just a huge thank you to our sponsors. I think it's hard to really convey. Oguo nĩguo maũndũ ma gũgĩikarĩte kũrĩa iharo-inĩ kũndũ gũtiganĩte, na nĩ tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa timu ya Kuria wa Gĩcimo hamwe na arĩa makinyitanĩire kũharĩria riboti icio, na ningĩ tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa arĩa othe manyitanĩire nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ mũtamburũko ũyũ wa mohoro nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ĩgwete, amu hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia mũtamburũko hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Mũcharĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, tũrokanĩre wona gwakĩa na ngĩkwendithĩrie ũtukũ ũihũirwo nĩ thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.